tukamugeithia muno rucini rwa muthi ni rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa tere hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthea ni njugaga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi waruma angiko wikaranitie na mundu mwire amukire ngeithi cia thayo rucini rwa muthi ni turenda guthie na mbere na kurora mwerekera wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tũranjĩrĩirie kuma mũthenya wa ira tũrĩkorwo tũkĩrora mwerekera wa ũteti na njĩra ndikĩru mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩguo we ũgĩthiĩ gũtua matua maku we mũikia wa kura we mũikari wa kũrĩa guothe ũrĩ ũgĩthiĩ gũikia kura yaku ũkorwo ũkĩmenya ũraikia kura na mwena ũrĩkũ ũraikia kura ũrutĩtie ha nikio nĩ tũrĩkoragwo tũkĩrora mũno na njĩra ndikĩru mwerekera wa ũteti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rũcinĩ rũrũ twĩna senator mũthuri ũgwĩtwo George Mara karibu sana. Asante sana. Karibu. Asante sana. Geithie rũcinĩ rũrũ. Wa mbere nĩ ngwenda kuga thank you nĩ ũndũ wa kũnjĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkorwo twĩna inyuĩ tũrĩ horo-inĩ ũcio wa kwĩrorera mwerekera wa ũteti wa bũrũri ũyũ witũ na ngeithie eroreri aitũ othe o harĩa mangĩkorwo marĩ na ndikimwerie mukorwo mwina muthenya mwega wa thayo. Asanti sana na karibu sana. Kathy Rongo. Yes. Karibu. Ni wega muno. Twirigaine tene. Twirigaine tene. Ndiriga kimuri. Na nindagikena nindacokia ngatho. Karibu. Na ndakena ni gukuona nani. Na ukiona arata yakwa. Ndatigite ndekira miwani na ndukiri moru. Na ndukiri moru. Ni ngatho na nindageithia mwiroreri nani na makiria gukimuririkania tunyitanire kimuri ni show imwe ikoragwo iri very interactive na twoka guku tuthoma tuthomaga tithio tuthomithagia ni tuthomaga maundu maingi kuma kuri eroreri aitu na ni undu ucio ni ngatho tugithie na mbere na ku interact. Asanti sana nyingi twina muthuruti Kimani Mwangi karibu sana. Yes sir. We na ni urande muno na ne ngugarurira ne ngugarurira ka tugwikara uguo bururi uyu ne ngugarurira ne gukanjerio na kuhunja no me agiko kiugaga atiriri ria mukuru ri nirio rikinyaga ria muruna riu no amenya riu ukeni accuse korona ni no go accuse kwaga kunjana riu ona kaba ngwire geithania ni geithie mwiroreri na ndimwire ni ngatho muno ni kwamora ihinda riri ukorwo hamwe na ithui tondu ni tuwe ni kuri undu ungi angitwire wa gwika koguo na njokerie inoro ngatho muno ni gu create show teno ya gukaga tugathoma gatagate ga ithui ene tukaraniria na andu itu tondu gutiri undu mwega ta nyombe guikara ikiaragia na igiciraga tondu gikuo kiugaga itari ndundu rititahaga no riria tuguikara tukaria tukaiguana ona riria tuguthii mbara ri tuthiaga na mwihoko no ati ni tukuhota na tutihurwo na njogo memwe. Rucini rwa muthi nekaega ni kuga itari ndundu ngukoretwo ndeciria uhoro ucio rucini ruru tondu kwi maundu turona ona muno makiria gikuyu-ini gitu ukona andu matirecokaniriria mbara ni nyingi muno rumena ni runene muno no nyende twambe twanjiririe na hau wanjiriria rumena ruria turona thiini wa bururi wa gikuyu andu magicokaniria andu makirumana andu mena mituki muno na muno makiria ona kuria mitandao-ini wakora andu mena mituki muno ya kuruma ari angi tugwikate tweherere siasa ici tondu ni twaragia muno horo wa 2007 Kim ni ndari kuum hindi iyo I was still a journalist in fact niyo yari studio ya mbere ya Citizen na ni ndathire kundu kuingi muno twina muthuri wetagwo Captain Mugane tugifly kundu kuingi muno na ndi ukuhitha nie maundu maria ndonire matiari mega wito ni moro Mike. You can imagine how it was in Molo in 2007. Nurwerorera maundu mangi tuonire twi ciana no matikariganira weroreire mundu ta mamague na mugwe ng'ong'o ukerwo kimwana gia tata wanyu kirokire kuma kurithia kirengetwo ngingo nuthu
na gĩkĩrĩtwo radio ĩgatiunwo language ya andũ acio kĩngĩoire mũtwe no kũgwa na thutha. It was so sad atĩ kĩmwana kĩu harĩa gĩokire kumĩrĩra andũ a mbere gũkĩona mambire kũra handũ ha gũgĩteithia nĩ kĩrĩa mona. So the boy died. Niĩ mwene ndarĩ temporal IDP ndoreire gwa kathi ndoreire gwa kathi Nyĩrĩ for some time bara ciahingũka tondũ nginya itiahingũkĩte. And I even remember bara imwana moro cianyitirwo ikĩheo hiũ ikarũe na itiacokire makĩria ma imwana 10 in one day. So it was bad. Andũ arĩa matarĩ kuo 2007 kana arĩa matarĩ touched na arĩa matathire tawe kuona kũndũ no ũririkane wahetũka molo ũrorete Mau Summit. Kũu nĩ njũĩ mwathire mũgĩkora gũtirĩ nyũmba ona ĩmwe ĩrũgamĩte. Reke ngwĩre he handũ sorry nĩ gũtua mĩario he handũ twathire hetagwo Toto. Rĩo hau ndĩrakwĩra. No ũkĩingĩra ũguo he nduka cia mbaũ. Yes. Mĩtĩ ya tene mũno, you can tell nduka icio nĩ cia tene. Umĩte Kĩbunja. Waingĩra ũguo. Yes. We are flying up high. Yes. Then suddenly tũkĩona captain anjia gũikũrũka na ihenya inene mũno. He mũtumia no you can tell nĩ Mũgĩkũyũ tondũ arĩ na kĩremba ena mwana mũgongo na ena mwana anyitĩte ũũ, koguo nĩ gũteng'era arateng'era. Thutha hena mbũtũ ya arũme kĩndũ 6 marorete 10. Na mũtumia ũcio by the time captain alandaga ndege yothe nĩ mahurĩtie kana gaka ke haha na maikia mwaki-inĩ warĩ mũnene mũno hau. It was that bad. I'll never forget. Your Mau Summit, you are vicinity ya 15 kilometers from home. Maũndũ marĩa tuonire nĩkĩo some people andũ angĩ mati understandaga nĩkĩ tũkoragwo na mĩrũgamo ĩngĩ mĩrũmu. Nĩ kĩrĩa twahandirwo na maũndũ twekirwo. Uci mwagete ngina gũthika thoguo mũgũnda wake nĩ ũndũ wa kũrĩa mũriganĩtie nao. That time it was very bad. Koguo andũ arĩa marageria kũrehe njatũkano especially gatagatĩ ka andũ no makorwo matiarĩ kuo na matiahutirio nĩ maũndũ maya na matiũĩ kĩrĩa marahanda kĩngĩkũra gĩkahana kĩ. Tondũ ithuĩ tũĩ ũrĩa kwahanaga nĩkĩo tũkoragwo very measured. Ndũngĩenda gũkorwo part ya kwatũrania na kũgayania andũ na misingi ya gĩkabira. Tondũ kĩrĩa gĩciaragwo nĩ kĩndũ ũtangĩenda kũ-imagine. Nĩ ũkiraga ũguo keuria kana andũ are people capable of being that. Nĩ ũra-imagine mũndũ akĩnyita kana kahana karĩa gake atigire mũciĩ agaikie mwaki-inĩ. You remember maũndũ marĩa mekĩkire Band Forest kanitha ũrĩa andũ maumaga mũgacokio. Andũ mangĩatũranio na misingi ya gĩkabira makinyaga to that level. Matigaga gũtuĩka andũ magatuĩka nyamũ. Weno imagine kĩmwana gĩkoretwo gĩkĩrĩithia gĩkanyitwo nona ũrĩa ũthĩnjaga ngũkũ. Athĩnja mũndũ. Agathĩnjwo agacoka radio ĩgatiunwo ĩgoka ĩkĩaragia rũthiomi rũu na kĩmwana gĩokire kĩnyitĩrĩire karendio tondũ ng'ombe nĩ ciagĩthire. Gĩokire kĩnyitĩte karendio kararia kabira andũ matoĩ nĩkĩo ona andũ moraga tondũ meciragia nĩ wa kabira ĩrĩkũ. Noka wacemania na mũndũ ihũrĩte thakame na inamĩte ũũ tondũ angĩũkĩria ngingo no kũgwa na nĩ gũtũgũga aratũgũga. So people could not even understand. Rĩu maũndũ mangĩ ta macio matingĩkuma mũtwe. It's very sad. Andũ arĩa marahũra ũteti ũyũ wa kabira fulani andũ fulani, it's sad. You remember Sabasaba ya last year, for the first time nĩ tuonire Gĩkũyũ gĩgĩcina biacara cia Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ gĩkĩingĩra gĩgatua mĩrango ya nduka na njĩraga andũ tũtige gũtinda tũkiuga nĩ kwarĩ nyana kĩanga ciarutĩtwo ciokire gwĩka maũndũ maya. Reke tũtige gwetha excuses, we did it. Atĩ wĩna confidence ya kũingĩra nduka ya mũndũ wandĩkĩte mũrũ wa thoguo kana kũrĩa mũkuaga indo no ũgathiĩ ũgatua kuburi mũkaiya.
nä ndikanaga he hä ndä ndaugire hä ndä ä yo kwarä na maå ndå macio. The easiest way nä korwo CCTV nä amaingä rire nduka icio. You will be shocked nä imwana cia itåra. So polarization ä no ä kuo kwacagwätwo Mount Kenya rä is very serious. Atå iguaga må teti akä ra å rä å ngä gå kå ndå gå ka ngerio kinye å menye ona ithuä nä tå tiathiĩte rå ä maithinga na no mena imwana citå cirä hå thä rwo nake o nawe mwä rwo ndagoke no mena nake egåka nake. So at the end of the day nä kä tå rahanda må ciä. Mike, let me ask you, no ririkane må thenya ta njä ra ritä rä a må ico wonete ambunge a Mount Kenya othe macokanä rä ire makäaria cia kahua kana ona macokanä rä ire makäaria thä na wä bå rå ri na makoya må rå gamo ta atongoria a Central Kenya. No me ona nä twariganä irwo. Would you even remember the last time you saw them? All of them me hamwe. It's funny, na tene nä tuonaga mbunge moka macemania magacoka makagĩa no mokwaria na makaria maũndũ megiĩ mathĩna maitũ. Ndeto icio nĩ ciariganĩire completely. Ndagerie gwĩciria ndĩona ona ndingĩririkana mũthenya ũmwe maikarĩte marĩ othe hamwe. Never. Yeah. I think maikarĩte marĩ othe hamwe tamu ya mbere ya Uhuru. That was between 27 over 10 years ago. Niguo mbunge maikarire hamwe na ti makĩaria ciao makĩaria citũ. Koguo na ithuĩ twĩta gĩkuũ nĩ twagĩrĩirwo kũria ene aya maratũtongoria. Rũgamĩra ndendo rũgamĩra no nĩguo ũguo woria ene aya mareka atĩa maratũtongoria tondũ no tũrĩũrania ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo euphoria. Ka euphoria yatũmire tũcagũre mĩcakwe tũgĩtiga ngunĩko kathi atumia ciana nĩo makoragwo magũmĩirwo mũno. Niĩ na athuri aya ũrona haha kĩhĩpĩhĩpĩ kĩngiumĩra ũrĩa tũngiuma mũrango ũrĩa mũngĩtigwo gũkũ we na nono na maritha ũikarĩte harĩa no ithuĩ na njimi gũkũ na athuri aya ũrona haha tũkorwo tũgĩtĩmĩra ha George kĩcingo-inĩ rĩrĩa gũkwaga thayũ thĩinĩ na andũ makorwo maigua ngiuga thayũ no nĩ marĩa nyonete. I've been to so many war zones. Rĩrĩa tũkuga cia thayũ na mũno makĩria harĩ ithuĩ Agĩkũyũ inyuĩ mũraimigua atĩa mũrĩ ateti kũrĩa nja? Okay, Mike nĩ ũroria kĩũria hega na nĩ wega foundation ĩyo twanjia nayo ya kwarĩrĩria mwerekera wa gĩũteti wa bũrũri kumana the fact that tũrĩha ta bũrũri tũrĩha ta Agĩkũyũ twĩha ta rũrĩrĩ kana ona gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ũguo ũrauga hingo ciothe gũkũgĩa ngũĩ atumia na ciana nĩo makoragwo na thĩna ũrĩa mũnene mũno. But then Mike no gĩtũiguagĩra tharĩ tondũ nĩ wega gũtũiguĩra tha nĩ inyuĩ athuri aitũ na nĩ inyuĩ brother citũ na aciari aitũ rĩ. I also want to say this atĩ nakuo ũtongoria-inĩ rĩrĩa twandandũrire gũkĩgĩa na opportunities cia gũkorwo nginya na atumia thĩinĩ wa ũtongoria rĩ nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ na watumia arĩa mokire ũtongoria-inĩ rĩ tondũ amba wauga nĩ tũcabaga itiguo marahunjia kĩ you know tondũ ta rĩu rĩ division ĩyo mũrarĩrĩria haha rĩ wa mbere yumaga thĩinĩ wa ciama cia ũteti na rĩngĩ kaumana na andũ erĩ nĩ mahĩtania niĩ na Senator Mara nĩ tũrauganĩrĩirie koguo tũkamba tũgakĩhĩtania nake Mara agoka na andũ ake njamba ĩno my friend nayo agoka na andũ ake mũkang'ethanĩra. Role ya atumia rĩ thĩinĩ wa ngũĩ ĩyo rĩ ĩkoretwo ho kana ndĩkoretwo ho. Rĩu ngĩgũcokeria nguga atĩrĩrĩ atumia aingĩ onao arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa positions iria tũkoretwo nacio kana iti cia women rep rĩu nĩ tũthiĩte ũguo tũgathura tũgakinya gũthura nginya governors atumia na nĩ ũndũ mwega na ngũgĩciria o ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũgũthiĩ tũkĩongagĩrĩra namba ya atumia tondũ nĩguo tũhunjagia. But I want to say ona ithuĩ atumia athuri makĩrwo nĩ mahũrithanagia kana nĩ marehaga ngũĩ ona ithuĩ tũgĩtĩkĩra ta atumia no tũkoragwo tũrĩ mũstari wa mbere. Tondũ ciama cia ũteti rĩrĩa cioka na ciagĩa na mĩrũgamo mĩrũrũ rĩ ona andũ amwe arĩa matwarithagia mĩrũgamo ĩyo mĩrũrũ rĩ nĩ atumia. So gwĩciria call yakwa harĩ atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa ũteti nĩ kũmera atĩrĩrĩ tũririkane in fact
atimia matiagirwo niguo uriria kwina ngui cia mithemba na mithemba ri atimia matiagirwo niguo korwo magicogera ngui magirwo niguo korwo mari muraini wa mbere wa kuregana na ngui ni undu wa kumenya ati ingiuka bara ingiuka nio mangiumia muno makiria but not even that ona kuririkana atiriri no waciari ona aya mararua because most of the time tondu ni anake magithia kurua na nio matumagwo nio maheagwo bia but I want to say something mwaka wa 2013-2014 ni he sign ndajirie kuona na nijue haha uguo turi ni twanjitie kumiona tondu ni kaundu kahanikaga wendiwe kana kwanyu gicagi ni wanjitie kuona andu mwathie gicagi andu makirega gukoma nyumba ciao magacoka gukoma Nairobi kana ukarega gukoma kwanyu gicagi ta riu gwitu Karatina ringi ngarega gukoma gwitu gwitagwo Ndima-ini ringi ngaga gukoma Ndima-ini ngathi gukoma tauni kaundu kau ni kanjirie kahinda kariho and I started asking myself niki kiragiria andu makome micii kwao ungiuria he kabara kanjitie guthegea kanini ka ati mundu rauma Nairobi kana kuria kuma na rurasho kana kuria kuma na igongona rihano na ri utuku mwahota gwika atia gukorwo he bara yanjirie guthegea kahora ya the haves versus the have nots na bara yo niyo yoka yatekwo advantage githurano gia 2022 riria gwatwikire iria ni itonga na aya ni athini na ni athini marenda gwathana and if you check carefully ruriri rwitu ni tugubatara na andũ arĩa maratũthikĩrĩria nĩ njũĩ nao to no mwe tũgĩikaraga icagi ici Mũgĩkũyũ nĩ twaingĩranire ndimenyaga kaũndũ gaka kaumire kũ although nĩ raithi mũno kũhunjia mbara ĩyo tondũ na ithuĩ rĩ we nĩ ũrĩa tũikaraga na mĩciĩ itũ na icagi-inĩ gĩtonga gĩtikoragwo haraihu na mũthĩni koguo rĩrĩa narrative yathondekirwo ya kuonania ta mũthĩni agaga ni undu wa gitonga hau niho bara itu ya mbere yanjirie and the hustler versus dynasties narrative iria yakiritirwo ni kiama kia UDA tondu riu yauma hau riu icokete riu noyo yoetwo na ndikwaga kuga ni kiama kia DCP no riu ikoyo na njira tofauti riu ikauga atiriri aria mathiaga kwa William ri aria nio matwendagia na he Mũgĩkũyũ gutiri kindu kiuru ta kuga mundu ni arendio ngi kuma hingwira my late father ni atwiragwo uhoro wa hingo ya mauri ni kwari na uhoro wa wihuge na mundu ehugaga nginya neighbor yake tondu na neighbor waku no akwendia no rikwendia ni arikwendia riu kuhana ningi ruta ihinda ria wihuge tondu riu ni kuga ati mara mangionwo na ng'ania mara ni mundu muru na riu andu manja kuigwa uhoro ucio magatwika andu very volatile ungiuria njengari ni teneri I think one of my grandmothers akuire day class 3 around 1992 there. Na nginya ona andu kuria mathiko-ini na si tondu mutirenda kumahe irio kiari kiundu mathiko andu mari na decency ingi mwoka gucakaya mwoka mathiko na mwathi muhoreire na gutiri ngui we have standard icio ithiete thi atiri withuĩ Gĩkũyũ tiga riu kurumana guku gwa gwitana mirura turetanira kanitha mathiko riu na ti mĩcemanio-inĩ ya kambi ni ugakora mundu ni arugama mathiko ta riu ri muthenya wa muthi I'm still concerned na ngahoera family ya mundu gwitwo Kiaraho tondu muthi nirio gukiri na rikwi mass kuri ya Karau ukoni rarorire miario iraikanagirio hwaini ateti ri ni ukumaka because ndui hau twakinyire atia but to me it started riria twa entertainire ati kwa jeru kurora mundu uri oriri ni ta thu nake uri otariri ni ta wagite tondu ucio riri na no ungirora andu aingi ona mundu uri kanyamu gake thiini wa giciko kia Mount Kenya kana Gĩkũyũ-inĩ ri for sure they have really worked very hard taru jamba eno nani na mara tondu riu seneta mara ni ngiweka history gake hanini na jamba eno onawe wa mbere kindu kiria giaturutire thina-ini ni githomo yes kindu kiria ningi giacokire turuta thina tondu tungirio icagi icio tari angi na tikugwo na acio mari thini wa icagi ni andu oru no ni marutaga wira tondu mundu ari itemiri yake thini wa national development no na riria twa entertainire narrative ya kumenana uri no tari how no thina the haves and the have nots how no thina witu wanjirie and by the way this election is not different it is only that tutirauga riu narrative ria riu tiri ya hustler na dynasty uria twaugaga amalize aende riu no tayo no igoka ihumbitwo nguengi ta riu ndaiguire andu makihura ati andu marathite kuona president
aicigo itiganite cia bunge na cia counties tadu ndironire agwitu Nyirira ni marathite kuona president. But then when you look at it, ndirona hena mahitia mao guthie tondu na mathurirwo hamwe no ithui haha ngwiciria ithuothe metha eno tona tutiari auda twari Azimio. So really, what is this gap oka gwikira mwathurirwo hamwe mwarikia makimwe ni inyu muyaine nginya gukira ire ithui tumuwi bara ici ire ni citu kweri njenga ni citu kweri bara ici ti citu tarugama ni tugucokia kiuria kiu bara ici ni ciao na no ekaga muno ni kuga twanjireirie narrative yetagwo dynasty na ngimetagwo hustlers. Tugiuka na tukianjia kuga ithuĩ nĩ ithuĩ mahasla. Narrative ya tukiita mahasla. Na nĩ ũrona ũrĩa ona bũrũri ũikarĩte because out of the mouth mwaria noguo gũkũhana. Thaa ici gũtirĩ mũndũ utaikĩtio nĩ economy tondũ nĩ twatumũkire kĩndũ gĩgwĩtwo the hustler. Mũthuri ũgwĩtwo Rigiji mũrata wakwa mũno. In fact ngwĩciria in a month we speak about 2 or 3 times. No he kaũndũ ndamũria ngĩmũria atĩrĩrĩ, narrative ĩno ya gĩtungati twakũrehe nyingĩ narrative iratwarana na dynasty na hustler. No. You know, tuthie twĩingĩrie thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo o narrative o ĩrĩa to retrogress. Na ngwĩcia of late ndigwĩcia nĩ ũiguĩte akĩaria wa gĩtungati. Mũndũ ũgwĩtwo party leader waku. Party leader waku araugire we ndekwenda kũigua mbara. Rera mundu kwirwo ugwitwo kio ni muthenya ungi haha twiroreire television-ini hamwe ndikwenda kuigua horo ucio turacoka turona mundu witwo kio ni nake ni okira ni athi ni marianira na mundu witwo Rigathi Gachagua. Inyuĩ mwita kiama kia Jubilee na inyuĩ mugakorwo mwiritwo muno ndikwenda inegene mundu guthi kuhura siasa cia kurumana ndikumwenda kiama-ini giki ta tuhena inyuĩ kwanyu kuhana atia. Rĩu nyambe njuge nĩ ngwenda kuongerera hanini harĩa Kimani na my sister Kathy mekuongereire tondũ ũhoro ũcio wa kwaga thayũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũhoro mũru mũno. Njoke Barangi njuge Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ very important thĩinĩ wa mũtũrĩre na mũmbĩre wa bũrũri wa Kenya. Tondũ no ngĩrora mabũrũri ona arĩa magĩthiĩte na mbere na magakorwo me hamwe rĩ. For instance, ongore tu waigua ũhoro wa UK rĩ. UK ihoretwo kunyitana hamwe ni undu wa mundu rai haria gatagati witagwo muthungu the English person. Ona ongithia America ihotire gutuika constituted as a nation, as the United States ni undu wa contribution ya muthungu ucio o mu British ucio na mu Irish. Acio angi magacoka magekatia magathiururukiria mu Chinese yagoka mu Italian yagoka makagia kinya na bururi munene mwega wena urumwe ugwetwo the United States of America. Ona ithuĩ Kenya ri we are the big brother thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na rĩrĩa maũndũ maitũ twahũrwo kana twakorwo tutarĩ na thayũ ona bũrũri ũyũ naguo ndũngĩgĩa thayũ. Reke njoke mbara ĩyo yagwetwo ya 207. 207 yakwagĩire mbara rĩ na yarĩ mbara nene mũno na ĩgĩtũthũkia mũno. Ithuĩ nĩ twahũrirwo mũno tũrĩ Agĩkũyũ. Ndikana twahotire kwĩreheria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩreheria no nĩ twagagirio tukiũragwo na indo citũ igĩthũkio mũno. No ona hau gatagati-inĩ mũikamba ũrĩa wendagia Curious Nairobi mũthenya ũcio ndarokire tondũ gũtiarĩ thayũ. Mũmathai ũrĩa ũrehaga ng'ombe cithĩnjwo Nairobi kana endie nyama onake ndokire tondũ gũtiarĩ thayũ. Ndenda kuga atĩa rĩrĩa kwaga thayũ ndũgecirie atĩ no haku haga thayũ bũrũri wothe nĩ waga kĩ nĩ waga thayũ. Koguo thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Tũcoke kuga ũhoro wa division na nĩko hihi nĩho Uhuru arenda kuga ũhoro wa thayũ tondũ Uhuru, if you remember, after 2007 2008 he was a victim ya mbara ĩyo nĩ ũndũ wa igenyo na maheni marĩa igĩrĩirwo na agĩkinya igoti-inĩ kũrĩa Rũraya. Kũrĩa rauga ũhoro wa thayũ rĩ nĩ the consequences ya kwaga thayũ na maũndũ marĩa mangĩcoka moimĩre. Korwo cira ũcio nĩ wa higũkire mwena ũcio ũngĩ rĩ Uhuru agĩrĩ njera mena Ruto
tiguo koguo rĩrĩa rĩu ũhoro wa thayo he knows the consequences na harĩa kwaga thayo kũngĩkinyia bũrũri division cia mũgĩkũyũ rĩ nĩ itũrĩhire thĩna mũnene mũno ndi division ici ciũkaga nĩkĩ ndiĩ kana nĩ ũhoro wa mbia kana nĩ ũhoro wa nda kana nĩ ũhoro wa kũmenana kana is just an issue of power tondũ mũgĩkũyũ nĩ amenanĩte mũno na the biggest problem ya mũgĩkũyũ ona ti mũndũ ũngĩ no mũgĩkũyũ na rĩrĩa mũgĩkũyũ akamenya ũguo acokanĩre na ahote kũruta wĩra na gwĩtĩkĩra gũkorwo gwĩ kĩndũ kĩmwe ona bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ wothe harĩa warũma nĩ ũkahota gũthiĩ na mbere so division ya mũgĩkũyũ cost a lot in this country ndĩraiguire atĩ andũ arĩa maikaraga bunge arĩa me bunge especially a gĩcigo kĩa Mount Kenya ndĩraiguire mageria gũcoka mwena ũyũ kũrĩa andũ marĩ metagwo mũndũ akarigwo mirioni ici 2 every week koguo mũjumbe wakwa angĩkorwo nĩ araheo mirioni 2 every week rĩ icio nĩ mirioni 8 per month ũngĩcoka muongerere karĩa kanini akĩonaga ka mũcara kana kĩrĩa kĩnene kĩa mũcara rĩ na nĩ kũrĩa amwe njigua na maikagia ciara harĩa mbia-inĩ cia CDF rĩ na wakĩona mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũtongu mũno rĩu we ona ũngĩtinda ũkĩaria ũhoro wa thĩna waku ndangĩkũigua angĩkorwo atongoretio nĩ nda gũtirĩ hĩndĩ agakũigua ekũrora kũ nĩkĩo mũcemanio wetũ no maciate mwena ũrĩa ũngĩ koguo ũhoro wa ũteti witũ wa Mount Kenya rĩ nĩ tũkwenda twĩcũranie na nĩ hekũgwetwo ũhoro wa nũ ũcio tũthurĩte nũ ũcio ũrũgamĩrĩire nũ ũcio ũgathurwo tondũ hau nĩho thĩna witũ rĩ na thĩna ũcio rĩ tũkwenda tũcoke kũrĩa macinani twanjie kĩndũ twetaga civic education tũkera Wanjikũ onogo nĩ gwĩthurana rĩ menya nũ ũrathura tondũ kuma haha uma irima rĩrĩ inini wĩike irima rĩrĩa rĩkũ rĩrĩa irikariku nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa kwaga gũcũrania na gwĩka interrogation ya mũndũ ũrĩa ũrathura athia kũ represent na mũtongoria waku siasa cia Kenya nĩ igũkorwo cia very difficult moving forward na rĩu tũtiracoka na thutha nĩ tũrĩa mũgĩthũngũ iga the train has already left the station kana the halt has bolted kwa tũtigũcoka na thutha na maũndũ marĩa tũkuga na ũrĩa tũkũmeka nĩ megũkorwo mena consequences kana results iria igatũ affect 2027 kũrĩa Uhuru ekuga ũhoro wa thayũ rĩ it comes from deep down his heart tondũ nĩoĩ anatongoria na anakorwo ho na akona thĩna ũrĩa ũngĩũka kwĩ mũndũ kana kwĩ bũrũri kũgĩkorwo gũtarĩ na thayũ mũthuri ũcio twambe tũririkane Westgate yahũrirwo regime yake ciana citũ cia Garissa kũririkana cia gũthirwo o regime-inĩ yake regime-inĩ yake noguo twacoka twagĩa na jeshi citũ cikũnyitĩrwo na kũrĩa kĩrĩa koguo regime yake nĩ yagĩa na maũndũ maingĩ mũno mathi na mbere no mani he handũ kũrĩtie na ndenda tũcoke ho nĩ aya twathurire kĩrĩa gĩtũmaga tũkĩre rũcinĩ na tũgaikie kura rĩ ti ritual kaũndũ ka ũndũire tũkoragwo tũgĩ sign contract ya mĩaka 5 na thĩna wa andũ matirĩ mamenya kĩrĩa mũndũ akoragwo agĩka ehithĩte kabuthi-inĩ kau ũheagwo tũratathi 6 ũgathiĩ ũgakora he karũrigi kohete karamu na wĩ handũ wĩhithĩte wĩ wika andũ monaga ta watuĩka mwarimũ ũkamake tondũ gũthiaga kũhũra tiki kana X na andũ mathiaga na excitement ũmũthĩ tũracagũra thuti agathiĩ ahũrĩte tiki na agaikia tũratathi akauma agathiĩ unfortunately for them tũkoragwo tũgĩka ũndũ mũnene ũũ atĩ tũkoragwo tũgĩtuĩra mĩaka ĩngĩ gũka 5 tũrenda gwathwo nũ tũrenda gwathwo atĩa na tũrenda indo citũ iria tũthũkũmaga na thigino itũ cikahũthĩrwo atĩa kwa andũ nĩ makira ũguo mecirie rĩ nĩkĩ kĩu waheo opportunity ya gwĩka rĩ I think andũ nĩ mangĩkaga maũndũ different na nĩ menyerete kuga atĩrĩrĩ mũikia wa kura rĩ ti mũndũ mũkĩgu
tondũ mũiki wa kura Mike no gĩcagi nĩ maitũ ũrĩa wathomithirie Kĩmani na mathĩna make mothe no nĩahotire gũthomithia mena baba no nyinyi wao kana wagi wao wa indo nĩ andũ tacio andũ arĩa tũngiuga maremetwo nĩ mũtũrĩre ona ti 10% ya andũ arĩa maikagia kura icagi-inĩ kũu andũ arĩa maikagia kura icagi-inĩ nĩ mũndũ ũrahota kũranika biacara gake ũũ atĩ nĩko karĩithagia bamĩrĩ yake na nĩko gekaga maũndũ make mũndũ wĩna ũgĩ ũcio nĩ arĩ ũtaũku wa kũmenya athiĩ gwĩka atĩa thĩna witũ nĩ twendaga gũcarenda kana kũneana ũhoti witũ kũrĩ ciama na andũ aya twĩtaga kingpin atĩ mũndũ umire Nairobi oka gwitũ Moro na ndarĩ arara kũu nona ndakũĩ no oka kuga tũgũcagũra andũ aitũ nĩ mũkũnjagũrĩra nĩ mũĩ ndĩrabatara nĩ twĩgwĩka na tũtigwĩka andũ othe magacokia nĩ mwetĩkĩra njĩra nĩno tũgerete nĩ mwetĩkĩra nĩ thuti wanyita kĩu nĩkĩo gĩtũrĩaga tũkarwo mũthuri ta Mara ithuĩ nĩ tũmũĩ tuge rĩu tũrĩ andũ a Kiambu nĩ twĩ mũthuri ũyũ ndarĩ ũcuke gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama uge atĩrĩrĩ kathi nĩ andunyire mũthuri gũtirĩ kwarĩ ndaria wanyita na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama heane ũcuke wa kathi na nĩ moĩ kathi atũire bara atatagĩra kana akĩhũra ũteti wa gũtetera andũ gũtirĩ mũndũ wĩna ũcuke wa Kĩmani no ta andũ Kĩmani ndanoka na mũndũ ũrĩa ũkuaga andũ aitũ ndamũthaitha tũmenya nĩguo ũteti aitũ mendete na kanua kega mũno gwakinya gĩthurano andũ aitũ tũthiĩte mbara ĩthiagwo nĩ njeci na gĩkundi kĩmwe tũgoka tũkaheo narrative ũkona andũ agima baba na maitũ na metĩkĩre ndĩmatuĩre tha ici moya karamu na makahũra thuti ũtekwĩũria nũyũ ndacagũra ndamũhe hinya wakwa ũrĩa hetwo nĩ gatiba agathondekere mawatho agatua ũrĩa mbeca ciakwa cikũhũthĩrwo acoke o mwaka aheo mirioni 100 rĩa ite andehere no ndĩmwĩhokere maũndũ macio mothe no ndĩmwĩhoke atĩ ndauga finance bill ti njega athiĩ Nairobi nĩ ekuga ti njega ona erĩtwo kwĩ mirioni 10 wauga nĩ njega ici macio nĩmo maũndũ twagĩrĩirwo kwĩũria thena maturĩ andũ aya twĩtaga kingpin nĩ matũhĩtagĩria mũno tondũ Mike ciaca cia kingpin by the way ti njũru entirely tondũ nĩ ta kuga angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ mbara tũrĩ itarĩ nĩ tũgũbatara gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe right na tũgĩe na mũtongoria ũrĩa ũgũtongoria mbara ici tondũ ũteti nĩ mbara to some extent tondũ ũteti nĩ gũthiĩ gũtua itua no kũgaya indo cia thirikari na itiganaga koguo nĩ kũrĩ mekũrĩ ũmũthĩ na nĩ kũrĩ mekweterera koguo nĩ kũrĩ wĩkonotete na nĩ kũrĩ wĩgwatĩire kĩndũ gĩake na nĩkĩo ũkoraga nĩ kũrĩ ma-region kana matũũra makũrire na marĩa mangĩ maugaga tuoka gũcera Kenya rĩrĩa moka gũcera Nairobi nĩ ũndũ metha ĩno ĩikaragwo ya andũ aya megũtua itua no region ĩno ĩkũrĩa kĩrĩ na ĩno ĩkũrĩa kĩrĩ mwaga mũndũ wanyu wĩna influence no kuĩte mbũtũ ĩngĩkorora morio mũkugaga atĩa nĩ mũkwaga gĩa kũrĩa inyuĩ nĩ mũkwĩrwo acio angĩ nĩ makarĩa rũciũ nao koguo ti njũru entirely but then the problem nĩ rũrĩrĩ kwĩhokera ũhoti ũcio mũndũ mwagano mũndũ nake ndanoka akuĩte wendi wa rũrĩrĩ ngoro-inĩ yake akauga nani tondũ nĩ mwahe influence ya kuga nĩ ya ngũthiĩ nao mbara-rĩ ngwĩcagũrĩra the best no na ti ni ngwĩcagũrĩra tondũ andũ ti ciana ũroka gwĩcagũrĩra nĩkĩ ĩra andũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ andũ aya nĩ ciana cianyu na nĩ inyuĩ mũikaraga nao he ũrĩa mũkuona nĩ mũkinyu kũigana atĩ no mũmũtũme Nairobi na kĩrĩa kũneo ndekũrĩra bara na hau mũno kwanja hau auga wanyita atĩ kĩrĩa nĩ neo atĩ yo nĩ ya ciana cia gwaku yakinya ndĩgũtuĩka yake na mũkana ciana ciake tondũ ũcio nĩguo gwati witũ na rĩu tũgĩaga andũ nao mũndũ egũka
arenda gucagurirwo andu aria oria munene merwo maroge moragia ukwendaga turoge nginako me iguru already me iguru merwo kura moragia we ukwenda ndugamire ha no ndekuria munene wa njira ngure thie right orio guo kaigwa kwero uyu ri uyu ti mundu mwega uyu ti mundu mwe mundu ucio na ndingimwenda kwina ni ku ona andu no nginya methutukanie tiriri no uyu turanengera nene wa ruriri wa gutongoria itariri ritu ria bara aiko mundu ucio ni mwaganu ngoro ri na ngikorwo mundu ucio ndekwenda kurutithania wira na ciana cianyu iria njega ri ni mwagirirwo tandu Ngai ni amuheire uhoti ona inyu mwe tandu mwicirie na mumwire ihi ona we ndungihokerwo itariri gutongoria right tandu muthungu ugire atiriri ungioya miruthi uminengere ng'ondu itongorie yo miruthi ndiri mbara ingihota no ungioya ng'ondu ucinengere muruthi ciagoka ciotete mbara koguo mutongoria is very important no nginya tuurie no uyu twanengera ita ria mbara and for now ni njugaga ni gutiri kindu kia mundu ndirenda no nginya tuurie atiriri onake Gachagua uyu nu right no ni kiuria very important tandu for now ri ena influence gikuyu-ini reke twarie ma let's not bury our hands in the sand right Gachagua na influence gikuyu-ini no nake Gachagua nu see that's a question we have to ask tumurie atiriri apurite roru iri kukuiguithania abunge yaitu sidungituika tandu no impeachirwo mundu wa kuimpeachire ni tho ya ruriri na bara ni ciarume Mike bara ni ciarume karate ya senator bara ni ciarume no turwe tukugarume tuturagia maundu mangi atenga tandu no aguthire ngudi ya ndari tutiga ikarathi tunywe gia cai it doesn't atiriu tandu ati uture wihitiire mundu ati maya Ngai ati ona Kimani wa icung'we ekite uria ekite gikuyu ndona kanya no ngamuhagura uramuhagura gikuyu kigunike na njira iriku kiria giakiirwo bara icio ciothe no those are questions we must ask ati ndinyoaga guka mwena wakwa na uge gitungati kiu kiharo riria gakinya ni akamenya ruriri athiete maithinga cuguo tuteithie andu akiharo ate wamehereria mwanake ta ndinyo utongori-ini you get it yes tandu mutongoria ndangitongorio ni ruo mutongoria ngitongorio ni ruo agaithagiria ruriri rwake ruo ru na ni njugaga atiriri no nginya tuurie atiriri kwa gukorwo njatukano no ihurite Mount Kenya ni undu ni twetikirire gutongorio ni mutongoria wihurite ruo ngoro tandu ndungituika Mike na ntumwendete by the way na tutiri na doubt niwe mutongoria wa ruriri but ona akiri ona mukuru ndakiragwo kurumo no gwotega gate ona akene agirirwe thuthurie uri atiriri opportunity no aheyo ni ruriri atiriu no oraria na gugakorwo ari ingi me thutha wa keri aramihũthĩra egune kana etũgune twĩta rũrĩrĩ ta tũingĩre hau Kathy hau harĩrĩ atĩ gĩkũyũ nĩ kĩgũaga mũno thĩinĩ wa euphoria you know na tũgekora kaingĩ na atĩ hĩndĩ twanjia kumĩra thuraku you know tũgokĩra tene no ndaigua andũ makiuga magokĩra tene anga magathure ndengũ no rĩu rĩ kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ kwĩna ndengũ mũgĩkũyũ akoraga akĩgwa thĩinĩ wa euphoria na rĩrĩa mũgĩkũyũ agwa thĩinĩ wa euphoria rĩrĩa kwagĩa na kĩmũrurumo gĩa kĩama tũgekora kaingĩ thĩinĩ wa kĩmũrurumo kĩu gĩa kĩama nĩguo ka andũ menyitĩrĩra kĩama you know mũndũ ũiyĩte mbeca cia mũingĩ ũrenda gwĩthambia mũndũ ũiyĩte mbeca cia mũingĩ arenda gũkinya kũrĩa akaiona ingĩ nyingĩ tene mũno rĩrĩa nũgũ ciaragia mũrũthi no okĩrire mũthenya ũmwe ũkiuga nĩ ũkwenda gũtuĩka mũthamaki na arĩa marĩ aingĩ marĩ thia na mbũri akira mbũri muona mwathura ndĩrĩrĩ ya kabici ndikarĩa nyama rĩngĩ na rĩu andũ marateta right now andũ marateta tondũ nĩ merirwo mwatũthura mũrĩ no rĩu rĩ ũririkane rĩu mũrũthi no ũrĩa
tũgwĩkate tweherere euphoria tũgwĩkate andũ na mũno makĩria gĩkũyũ-inĩ wathiĩ rũgũrũ mathuraga kũringana na ũrĩa kĩrĩa kĩao kĩhana no woka gũkũ gwitũ gũkũ tũkĩraga rũcinĩ rũmwe tugĩte twathi gũthura nĩ thuti tugakĩama nĩ kĩama kĩna no warora mũndũ ũcio ũngĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩ mũruti wĩra mũndũ ũcio angĩnengerwo wĩra ũcio nĩ akũruta no arĩa methinĩkanĩtie na kĩama nĩ andũ no tondũ nĩ moka mena mbeca mena mayũ nĩ mekuo nĩ kĩama tũgwĩkate twĩtheme euphoria. Mike kĩũria kĩu ũroria nĩ kĩega na nĩ kĩega tondũ I think the four of us ũguo tũikaire haha rĩ tũrĩ na experience ya gũkorwo either gĩthurano-inĩ kana gũkorwo tũgĩthurithania kana rĩu tawe wĩ mũtangandi wĩ gatũ gũkorwo kĩ interact na ithuĩ na kũ interact na Wanjikũ ũka understand handũ haha rĩ I don't know he ka post ndĩrorĩtie kĩũria kĩu mũthenya ũngĩ ndĩroria atĩrĩrĩ he kiugo ndĩrathikĩrĩria ngaigua andũ makiuga marathikĩrĩria ground na ti hĩndĩ kĩanjia ona gĩthurano kĩu kĩngĩ kĩarĩ o kuo it's only that it was being phrased differently na nĩ ta kuga atĩrĩrĩ andũ na niĩ tondũ ndanarũgama rĩ andũ mananjĩra andũ he kaũndũ keragwo thĩinĩ wa icagi citũ hingo ciothe ũgĩthiĩ kũhoya kura andũ makwĩraga atĩrĩrĩ andũ marauga andũ maraugire andũ marauga na nĩyo yumĩte andũ marauga na maraugire rĩu ĩgoka ground ĩrauga ũngĩũria rĩ ground no tondũ haha ithuana tũngĩũrania ground no rĩ twaya gwĩcokeria twĩrane hĩ ground nĩ andũ na no we need to be very clear andũ no haha hingo ciothe twakinya gĩthurano rĩ andũ nĩ gũkungania makunganagia ũgĩ na Wanjikũ ti mũkĩgu ndũkanahenio tondũ Wanjikũ twaragia ithuĩ ateti tũkaria tũgatua atĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa macinani ndoĩ ũrĩa ugaga kana ndaramenya nĩkĩ kĩramũgũthagũtha ũguo nĩguo athiĩ direction fulani nake Wanjikũ ũngĩmũria augaga mũteti nake no ndĩmũhĩngĩcire ihinda rĩrĩ tondũ mũteti nake nĩ mũkora we are like we are cut from the same fabric nĩ gĩcibaũ kĩnene nĩ gĩkuo kĩnene no na ithuothe tũrĩa nguo tũrĩa ngore ĩyo no gũtinio ũgatinio getwo Mike nĩ gatinio getwo Wanjikũ tũgatinio ĩngĩ tũkamwĩta senator we are the same no tũkĩjaji rĩ tũjajaga twĩtuĩte mũteti akoragwo arĩ holier than thou mũndũ wa bata mũno Wanjikũ ti mwega nake Wanjikũ akĩjaji mũteti amũjajaga ona ndamenyaga harĩa ahereirwo ciringi 100 nĩguo agathure mũteti nao waria atĩrĩrĩ ka ũndũ ũyũ no ũthire na ngũgũcokeria na njĩra igĩrĩ number 1 rĩrĩa ndarũgamire rĩa mbere 2013 ndĩkairĩtu kanini rĩ I wished ndathi hau tondũ rĩu kambe nĩ kuo rĩu gũikorana na jeshi na andũ twathomaga nao na mũkaria thoko nĩ gũcemania na atimia athuri wahota kũmakora cooperative ta rĩu gwitũ nĩ gwa kahũa na majani mwaria rĩ I had the belief that ingĩgacoka ground ĩno 5 years later harĩ andũ makehera he handũ twĩtaga kamũĩ-inĩ kamũĩ kamũtĩ nĩ njũĩ nĩ tũĩ mũũ na he anake ndakoraga maikarĩte hau and I used to see 5 years later ndaya gũgakora anake ameherete kana nginya reasoning yawe cenjetie nothing changes nĩ raithi mũno ũkamakora hau ona mara no harĩa senator atangĩenda kuga mũno no angĩthiĩ harĩa akoraga jeshi ya Kabete na nĩnjũ Kabete nĩ kwanyu hau makoraga kahiga-inĩ 5 years later ũkamakora kahiga-inĩ what does not change nĩ narrative iria tumendagĩrio nĩ ateti na nĩkĩo njugire atĩrĩ he mũndũ ũiyaga ũrĩa ũngĩ maiyo na mũteti nĩwe ũiyaga maiyo raia akanjia kwĩyugithia atĩ andũ marauga gũtirĩ mũndũ ũkoragwo augĩte nĩ niĩ ndoka ndathondeka rũgano rwakwa ndauga now for example hĩndĩ ĩrĩa na nĩ ga trend koru mũno by the way Ruto na Uhuru Ruto na Uhuru ya marutithanagia wĩra as president and deputy in fact no tũthiĩ mbere hanini twambe tũthiĩ hingo ya ICC 2007 Ruto na Uhuru marĩ mũng'ethanĩro na nginya na cira wa ICC ũrĩa tũkũgwetete haha mbere rĩ wa manyitũkia o erĩ mahana ta thũ igĩrĩ ona ndũrĩrĩ community citũ cia rwa aya nĩ mahũrithia aya nake Uhuru wa Kenyatta nĩ oka nake kũgeria gũtetera rũrĩrĩ nĩ mekora thĩna-inĩ hamwe kaũndũ kau gathiĩ tũgĩũka gĩthurano gĩa 2012 rĩ manyitana
a relationship niĩ njugaga nĩ ta yohanithĩtio na cell tip yoka ningĩ twathakanĩra kĩongo thaa ici turauga don't be vague, let's go to Hague. Twathakanĩra macagũrwo erĩ within a very short time. No gatiakĩrĩ kahinda kanini mũno to nĩ magikaranirie mĩaka 5 ya mbere mĩega rĩ. By the time mathiaga second term mahĩtania. Gwathondekwo kĩama gĩkĩ nĩ gĩa kũrũmĩrĩra ũna, and it is the same trend ĩkĩkĩte gatagatĩ ka Rigathi wa Gachagua na William Ruto. At times I always say ni hari problem ya deputies, and it is not just the deputy president or deputy governor to na uguo matwaranaga kaingĩ matikoragwo makiguana na haro ciao rĩ nĩ ihotaga kũgayania mũingĩ. What am I saying? Ndageria kuga atĩrĩrĩ, narrative iria twekorire iria tukwanjĩtie kuga ya Hustler versus Dynasty rĩ yarehetwo nĩ William Ruto nĩ ũndũ wake, nĩ ũndũ wa bara ciao na Uhuru, which to me were very personal. Nĩ twekora rĩu ningĩ Agĩkũyũ bara-inĩ ĩngĩ ya ũrĩa tũgũkiugaga itungati ũthũ wa kĩnjĩra ndeto icio nĩ irathirire, no rĩu tũrĩ ningĩ ya rĩrĩ wĩ wa gũthikĩrĩria ground ũnyitĩte matũ kana we ndũrĩ wa kũnyita matũ. Ũkũ ndũrĩ wa kũnyita matũ rĩ we wĩ thũ ya rũrĩrĩ. Nona nĩ narratives tu ũgatũra ũtwaraga andũ maumagĩra macokaga, no rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ kũmakia Mike na nĩ njũĩ haha ithuothe tũrĩ andũ athomu. Ũndũ ũrĩa interesting nĩ atĩrĩrĩ, the median age ya bũrũri ũyũ nĩ mĩaka 19. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga maitũ ũrĩa rĩu wĩ mĩaka 60 kĩndũ athiĩte ũguo father na andũ arĩa angĩ marĩ thĩinĩ wa icagiri nĩ andũ anini mũno. In fact nyamũ na science twĩtaga birth cohort ĩrĩa yonanagia atĩ o mwaka Kenya gũciaragwo ciana kĩndũ 1.2 to 1.5. Ũngĩrũmĩrĩra ciana iria ciaciarwo mwaka rĩu ta rĩngĩ 10 years ago ka 18 years ago to nĩo magũthiĩ kwa ibandĩ ũkĩte ũguo rĩ, andũ arĩa marakinya mĩaka ya kuoya ibandĩ ũguo na aya maumagĩra arĩa twĩtaga Gen Z nĩ aingĩ. But how come the trend kana siasa ndĩcenjagia? Na no tũkiuge atĩrĩrĩ mĩtugo ya Senator Mara rĩrĩa makũraga trend yarĩ ũũ, ithuĩ tuoka nawe na Mwangi na kũgwathi ũũ. But how come it doesn't change much? Gũcokerie tũcoke gĩthurano gĩa 2022 ngwĩre andũ arĩa mataikirie kura twarĩ na voters 20.9 million. Milioni 3.9 makĩhe mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Milioni 7.1 makĩhe mũndũ gwĩtwo William Ruto. Aya angĩ matigarire na marĩ andũ aingĩ mũno rĩ, nao marĩ milioni 7 gũthiĩ 8 rĩ. Ũngĩka mathabu maku no marore wega rĩ, a majority of them nĩ andũ anini. Na nginya mũthĩ ũtũngĩaria haha to tũrĩ na brothers na ciana, andũ aingĩ anini ũmoragia no aikirie kura, but I didn't have a reason. Ndiarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũnjiguithia niĩ thiĩ ngaikie kura. Now that tells us atĩ andũ arĩa matũrĩte mahũrĩte kura traditionally rĩ, kura nĩ ta ihũragwo nĩ a certain age group. Na by the way harĩ milioni 9 nĩ njũĩ wewe nĩ wĩkaga research rĩ, majority of them marĩ agũkũ kĩrĩma gĩkĩ tũrarĩria nĩ andũ aitũ. Koguo ti kuga Njenga ngĩgũcokeria atĩ gũtingĩcenjia kana andũ maticenjetie mĩrũgamo na mĩcirĩrie na mĩonere ya maũndũ. No andũ arĩa matũrĩte maikagia kura nĩ ũndũ wa ciringi 500 kana 100 kana 200 kana 50 no wanga matũraga maikagia. Na waya nini rĩ, we have not given them a reason. Na nĩguo nginya Gen Z matwĩraga maugaga atĩrĩrĩ, twarorire option iria ciaheanĩtwo tukĩrigwo twathi gũikĩria ũkura tondũ gũtirĩ mũndũ ũroneka ta karehe wega. Na hau nĩho rĩu ningĩ tũrĩ kwaya gũgakorwo gĩkundi gĩkĩ gĩtaikirie kura rĩ, hihi nĩ gĩgũikia rita rĩrĩ kana no ningĩ magatũikia o mwaki-inĩ ũrĩa tũrĩ, because tarĩu ndĩraugaga atĩrĩ maiki ngĩrĩkia ũngĩũka gwitũ Nyĩrĩ one president rĩrĩa etĩte mũcemanio ũrĩa wĩragwo anga nĩ ũheanagwo mbia rĩ, ũkona nĩ gwathi andũ 5,000 nĩguo nĩ ũyũ andũ acio no Rigathi wa Gachagua angĩcoka kũu aragĩria gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ ũciaragwo, so the players are the same. Gũtakĩrĩ angĩ no nĩ gũthakanĩra rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda kwĩyũria thĩinĩ wa mũthako ũyũ rĩ, no ũrakũ influence na arenda gũkũ influence nĩkĩ? Is it because he wants to be a king maker kana nĩ broker? Ni kana nĩ Mike nĩ ndugamete kũrĩa Limuru na fight for the MP position kũrĩa Limuru. Na mũthenya ũmwe he mũndũ warĩ very popular arutaga wĩra wa kũhũra iratũ. Ngĩthiĩ ngĩkinya hake
atekũnyona no ngĩkora ena andũ makiria andũ 20 rũcinĩ hũrĩte iratu akumuthĩte ũguo no nĩ cia wararia araria ciakwa tiganani na mara ndangĩthurwo kwanza no imakũrĩa kwao ngeca nĩ kũgwagũire agĩka atĩa ona ndathomire no Mike ndo imangeca primary school ndathire starehe primary school kinya na A-levels na mũndũ njikarĩte araria ũhoro wakwa na nĩ Shushaina akĩhura kĩratu na mũndũ ũcio oka rũcinĩ thinacara oima hau thinacara egũtinda na andũ akũnja indo ciake na andũ arĩa mathikĩrĩirie ona amwe nĩ arimũ magĩthiĩ cukuru na mũndũ ũcio ũngĩmũtiga hau wiki ona angĩhota gwĩkĩria barabara ĩyo athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ so what I'm asking who is this that is talking to you no ũrakũ influence and for what reason na no korwo hĩndĩ ĩyo rĩ Kĩmani agereire gwatiga mũnegera magana maya amwera cindungio ndabayo wĩra ũkarĩmwo ũthikĩrĩirie ũkarĩ we mũndũ ũyũ rĩ ndeto ici araria nĩ ciakũ kana nĩ mũndũ ũngĩ wamũkorerera warigwo nĩwe kana ũngĩ araria ũhoro the question we want to ask ourselves here no ũyũ ũrathiĩ kũ influence community itũ na arama influence ndĩkĩ ũcio wa influence a community itũ yarĩ mũndũ wa magana maya merĩ maratigĩrĩra kĩnegero nĩ mũndũ gĩtegwĩtira ngĩgweta but moving forward siasa citũ nĩ cigũthũka na this is what brings the difference between ya siasa citũ na andũ a Nyanza na mũndũ ũgwĩtwo Sifuna na Orengo nĩ marera andũ a Nyanza na andũ a Western siasa za kuinua mkono ziliisha na baba okay rĩu mũndũ arũgame ũngone Kĩmani oige nĩ we ũrĩa arenda na ũrĩa gwĩka ti mũndũ ũkĩacuhĩrĩire kĩ tondũ siasa icio nĩ irathirire koguo agĩkorwo he mũndũ ũretwo atĩangane gĩtungatiangane gĩtũrĩ nĩo kerũgamie tondũ gũtungata rĩ gũthiĩ gũikia kura kũrĩa parliament rĩ atĩ roiga yes kana no rĩ that is in itself is not enough we no wakĩrĩho kwĩrwo ikie yes kana no ũkĩrega koguo it is very important twanjie kũrora mũndũ na tũcagũre mũndũ tũtige gũtuĩka influence na hau nĩho Agĩkũyũ aitũ magũgagĩra tũgokĩra rũcinĩ rũmwe ta rĩu tuokĩrire ithuĩ tũrĩ andũ a Jubilee twĩcirĩtie twarĩrie andũ aitũ na tondũ the fourth nĩ okĩrĩte na akahe andũ aitũ ũhoro mũno na tũgĩciria andũ ane maigua we reke mũkĩre tũkĩra rũcinĩ reke kũrure gũkĩrũra Ndona Uhuru agĩtũragia atĩrĩrĩ twathiĩ mũcemanio na the fourth atũragia atĩrĩrĩ rĩu mugaga nyumĩre he andũ ũhoro mwenye atĩa ũngĩmwenda ndĩmere itamerire no ikĩũria kĩu nĩ kĩritũ mũno no rĩu gũciarwo makĩyoneire tondũ besides kĩrĩa tũracira tũkĩaria gũkũ ũmũthĩ marĩa mandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ tarĩu tũronire atĩ he mũndũ ũngĩingĩra e-citizen accounts cia bũrũri ũyũ last year aiyĩte bilioni 9 rĩu last week araiyĩte 63 billion na iya ũhoro ũcio ũgathira na account ĩkahingwo icio nĩ iria ciandĩkĩtwo nĩ magathĩti but beneath na gũkũ rungu tũtiũĩ what else is going on so ũhoro wa gũcenjia thirikari na kũrehe credible leadership it is very important for this not just for the Mũgĩkũyũ but for the whole of this nation but who influences is very important and the reasons ndenda tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ tũkwaria icio cia ũici ũrĩa wonekanĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũici nĩ watigire gũtuĩka rĩu ũraiywo millions rĩu tũraigua billions tuhurahurũkĩte ũguo mũkaigua kwĩ maguta megũkaga na Kenya yate bilioni 2.9 2.9 billion na nĩ njĩraga andũ ona ũngĩciarwo we na nyũmba yanyu na rũruka rwanyu mũtigakua mũgeithĩtie andũ bilioni 1 billion ndiagana andũ nĩ billion nĩ kuga atĩa atĩ ũngĩnengerwo bilioni 1 wagĩrĩirwo kũrĩa milioni 1 o mweri anga nĩ mĩaka igana mĩeri ngiri ĩmwe nĩ mĩeri ngiri ĩmwe ũrĩaga milioni na ndũgatigie a billion rĩrĩa mũndũ akuga atĩ kũrorire you know rĩrĩa mĩaka igana around mĩaka igana 63 billion
in terms of weight nĩ 22 tons. Tani Cingĩthimwo gũkĩra tiri cigĩrĩ ũrona tiri ngiri 22. nĩ tiba igĩrĩ nĩ tiba igĩrĩ cigĩrwo kũra. Rĩu rĩ kĩũria kĩnene nĩ tũgwĩka atĩa bũrũri ũyũ ona tũkĩrĩ mbeca we have never been closed down for innovation. Rĩu bũrũri nĩ mũtongu. Bũrũri ũyũ ũkĩrĩ mbeca gĩkorwo ũraiyo ũguo wothe na ndũrĩ ũrathira. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV tũikĩrie 288 nĩ winyuĩ harĩa mũrĩ mũrona atĩa tondũ rĩu ũhoro ũyũ nĩ warega atĩ o kũrehaga atongoria haha ũhoro ũyũ nĩ witũ ithuothe tũikare thĩ twarĩrĩrie ũhoro ithuothe tondũ birioni ikĩũra itirora birioni cia arĩa maikarĩte haha irora birioni cia Akenya othe. Nĩkĩo gũtirĩ macini cia MRI, nĩkĩo gũtirĩ macini cia gũscan kĩndũ gĩgwĩtwo cancer, gũtirĩ ndawa thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ nĩ ũndũ wa mbeca icio irakorwo ikĩiywo. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene.